Mathaa ma rũcinĩ, President Buhari nĩacemanirie na mũrunawe President Kenyatta thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi. Atongoria acio erĩ nĩ marĩrĩirie maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia ũiguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Nĩ marĩrĩirie igũrũ rĩgiĩ kũrũa na ũcangiri o rĩrĩa mabũrũri ma Nigeria na Kenya magũmĩirwo nĩ itoi cia Boko Haram na Al-Shabaab. The threat posed to national, regional and global peace and security by terrorists has taken an alarming dimension in recent times. In Nigeria, Boko Haram has caused havoc. Ningĩ nĩ matongoririe mũcemanio wa onjoria a mabũrũri a Kenya na Nigeria. President Kenyatta oigire atĩ ona gũtuĩka biacara gatagatĩ ga Kenya na Nigeria nĩ itheremete, no kũrĩ na mĩeke ya gũtherema makĩria. Furthermore, we have just concluded a bilateral meeting where we once again reaffirmed our commitment to strengthening the partnership between Kenya and Nigeria, to strengthening the trade partnership between our two countries, towards sharing experiences in various sectors where we have our individual strengths. Thutha ũcio, President Buhari nĩekinyirie gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN, kũrĩa ahandire mũtĩ na agĩa na gĩikaro na aruti a wĩra a ngwatanĩro ĩyo. Nĩeranĩire kwĩrutĩra gwake kũgacĩrithia ũgitĩri wa marĩa matũrigicĩirie, o ũndũ ũmwe na maũndũ makoniĩ rĩera. Mũtongoria ũcio wa Nigeria agatire icera rĩake rũciũ thutha ũrĩa agathiĩ kinya Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, kũrĩa akagomana na atongoria angĩ a gĩtarũ kĩa Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Kigo.